Uthagira ngiri 30 cirehe wira-ini uyu wake waku uyu wa iratu kana smokies ugatiriri nigetha nyone ngiri 30 cia ku survive muciiri kwendia smokies igana utecokia kiuria kiu uriruta biashara ikagwa na rigwa na maruni biashara ingiuka kugwa rigwa na Fuliza na Shairoko na maundu mangi tondu no gutahu no gutahura tahu tondu biashara ino nigetha umifuel ri ithe ti gukomba urakomba no urakomba ugaikia mbeca ugacinukia kuria mutu ukainukia mutu ukareha renti ugiciragia ati biashara ni uraruta no kuroko uraroka there is nothing that is happening kogo entrepreneur kana mo biashara ukuremwo ni guikara the eke ithabu ndari wira ni athie handu ethe wira ni ethe wira tu ehererie pressure yo tondu by the end of the day ni ho tugire ringia kugia meciria tuiguage riu mirimu ni ho yambagirira ni ho ekirwo Shairoko ni ho athie Fuliza ni ho ambia kuga ui ni mwamenire ui no gucabandira nene ikire na employees 50 uguo ngamuria atiriri uthondeka faida na ino ni problem across board ndugeciria ati ni amundu uria ona uyu ungi tondu ni gukora accountant matigananagia mathabu accountant ni overwhelmed koguo na ndangihota gukuhe maratathi correct by the way yes ukamuria atiriri faida yaku ni iriku akwa Regina wona ndari handu ya wira tucoke turie na tunyue ndihe maroni nyinukie mutu maisha inasonga no the danger ni biashara ndetwikaga scalable tondu riu ri ndramenya atiri ingioarwo ni rucio rwa milioni 5 ri ningata kuriha tondu ndramenya you're not sure actually ingikona no nari biashara ni ya survival that language ni ya survival ni akugatiriri twari ha makosti mayari twari na tunyuari tuguterere rucio muturire ugathi na ru koguo ndungihungura branch ingine na mentality riku iyo koguo no muhaka umenye atiriri branch ino ri iratuthondekera faida igana atia ndahingura ngo no next ri ngamehandwa atia nigetha iki atia profit koguo mundu wothe urona age skill biashara nene akoragwo very calculative na ni ahota guikara thi na maratathi make na ageka ithabu riu nigetha thie next level reke thie next tondu hau ni ndaikara muno no ni twakinyita mathabu no nginya andu mamenye gwika mathabu no muhaka yes mama tumbe masmoki ma biashara nene ma biashara iria nene fiu nikio ona cikingazitwo ma biashara maria me manene ya Safaricom ri financial sikiragwo ngathiti ni andu makona billions they are making utangethie that truth ni ukuremwo ni wira tuthie next kaundu ga keri build a system ndu turenda guthondeka system ya gutuma biashara ino itu ikure ni twamenya numbers citu ni twamenya atiriri twendia nguo igana rimwe ri twi wira riu 101 niho ndambiria guthondeka faida yakwa nigetha nyinukie bia na nigetha ndi mucii na nyueri ngwenda kwendia ringi igana igima ria nguo koguo nigetha turie biashara ino irihe njoke ndi na nyue ni nguo magana meri nigetha riu ndigie bia tondu ndenda savings ni ndenda investment ni ndenda gakari niguo nyendie nguo magana matatu no muhaka uge exactly exact numbers ni tuthondeke system system ino itu ri riria twari uhoro wa system ri andu meciragia ni system cia accounting na ingi kindu complicated asa ni system manual mundu aigaga atiriri nguraga indo nguraga hana beini no ni twathie mwena wa kugura indo tugoka customer kari tumwikaga ona nona tumwendagirio na tumwiraga ona ni tumwika after sales service after thiku ithatu ri ni tumuhuragira thimu after mweri umwe ri ni tumwira twina offer icio ni system urathondeka cia wira andu a wira moka twamandika ri mekagwo interview mandikagwo qualification ni ici tutiandika mundu witu mundu othe ni oi tutiandika mundu aripotaga ona aruta wira uyu system no muhaka mundu wothe within the organization yamenye kuripotagwo gwikagwo at the end of the week report ino ni heanagwo ni manager ino heanagwo ni ngania controls at every level system ino ri iratuteithia gwika controls mbeca cingira na M-Pesa ri no ciroraga
nĩ ciarĩhwo no ĩka bank reconciliation mĩrigo yagũrwo rĩ no ũmenyaga mĩrigo ĩrokire igana atĩa na nĩ ĩrĩkũ kana nĩ mĩrigo ingĩrage ĩgĩcoka na ngari ĩgĩthiĩ ya kwendio stoko twekĩra harĩa rĩ no citaraga nĩ ciakĩendio no na andũ especially andũ mendagia mena branches yes one of the things ya branches yendaga nĩ stock take ketukinye stock take mwiroreri wakwa ngakihoka ni urathoma no kamenya no kohiga itocio ngi umwire tumenye uria tungiandandura biacara citu nigetha tuhumuke oro hanini nyambe ngumenyithie uhoro wi haha uhoro wa kambuni ya Pwani Oil no marathie na mbere gwikorwo magikurehera wega wa Ushindi Multipurpose Bar Soap na tugakimenya Saturday no tariki 11 mweri uyu wa kana Pwani Oil ni magaikorwo na mugithi uria ugakorwo matura ma Nyeri na ugakorwo ukiambiriria Nyeri uthie Gibingoti uthie Karatina Mukurwa-ini Uthaya Nyeri tauni Kiganjo na ugakirikiriria haria na Rumoru na nyingi wiyumirie ucemanie na amemerekia akamemeka yuka muingi tamzima mzima muthani wa Wainaina oho ni ugacanjamurwo ni Zangalewa Troupe and Dancers na toguo tuniamu beo njithi ni magagikorwo na kihitahitano kia Ushindi Goal post na spin and wheel kuria magagikorwo magitugwo na iheo mwaki Ushindi mara that reke tuhumuke hanini no ni turacokereria ihinda ritari coho. Kameme TV. God is a God of a second chance. Ngai ne ngai wa ihinda ringi. Ona muini wa rwimbo neraugire ngai ne ngai tutungatagira ngai wa ihinda ringi. Tutungatagira ngai wa ihinda ringi. Na ngai ucio ri ni aheaga mundu a second chance. Na tondu we muoyo ri ngai no akuhe o hingo ingi. Ngai no akurugamirire o hingo ingi tondu ni ngai wa ihinda ringi. Ngai arokuhe thiini wa ritwa ria Jesu ihinda ria gukenereruka ringi. Ngai arokuhe ringi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We wina kirathimo gia gutherema ta muthabibu wina kirathimo gia guciara muno ta muthabibu na kurotwika guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Rathimo ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini thiini wa Kameme TV. Wanenola neema tutamwona Mwokozi Yesu. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Legends get messy, but Ushindi
Cleans legend kama huyu anakuja hivi kila siku. Ushindi with new enzyme technology tackles even the toughest stains. Ushindi, powerful stain removal, because legends deserve a winning clean. That's the clean of legends. Na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũikĩria hamwe naniĩ na gwĩtĩkĩra gũcokereria hamwe naniĩ ngakũririkania gũkũ nĩ gwa Kameme TV tabarĩra ya hũmũka gatũrũ kao njoria ũkanjĩta Wangari wa Njenga. Hwainĩ wa ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ Regina na tũgagĩkorwo tũkĩmenya nĩ aragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo agĩtũmenyithia maũndũ ma kwandandũra biacara na nyingĩ ũrĩa tũngĩgĩkorwo tũgĩteithĩka biacara-inĩ to ũhoro wa kũruta wĩra no ndũrĩ na kĩrĩa kĩraingĩra. Na nĩ twamenya ũndũ wa mbere wagĩrĩire gũgĩkorwo gĩka nĩ gũgĩkorwo ũkĩmenya mathabu maku wega. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũgĩkorwo gĩthondeka system, na hau nĩho tuma harĩa tũgĩkinyire ũhoro wa stock list. Angĩkorwo wĩna kĩũria thiĩ na mbere gũgĩkorwo ũkĩikia woni waku harĩ namba ya WhatsApp na gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku, na nyingĩ mwena wa Facebook na YouTube twĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Facebook nĩ Kameme TV Kenya na YouTube nĩ Kameme TV. Tukinyire he stock list. Yes. Rĩu hau naho andũ mabangi atĩa stock? Rĩu ũthiĩ ũgakora mũndũ wĩna biacara nene. No arate mbeca o mũthenya nĩ ũndũ wa stocks. Koguo especially rĩrĩa wona mũndũ ũrahota kũhingũra branches. Kĩndũ kĩrĩa akoragwo amastĩte na nĩ merchandise arendia. Kĩndũ kĩrĩa akoragwo amastĩte nĩ stocks. Ũrĩa gũciganania. Uthi ugakora he mundu hari urakwenderia woka ukari haha na giga confirm ugakora ginya he handu cirarutanio giga confirm he no ngi wa gatatu ura confirm na moino kare aya matana hinga wira ri ni maracoka kuria thiini magacitara koguo ni ga system gekiritwo nigetha stock cc balance. Wow. Koguo ungikorwo wi mundu utarenda to system kwa andu matenda ma system mau kona me complex then company no ikureme gukurana tondu uri na tareke nguhega story an example tuge urendia wholesale ya irio. Yes. Bado ya muturi uthondekaga tuge 200 kana 100 bado iyo ri iraima tuge 2,000 bado imwe ni ehera ni aiyo ukwendia bado cigana nigetha umicokie bado ni ya 2,000 no uthukuma 200 ngiri icio ni ukwendia bado ingi 10 nigetha ucokie 100 maria nigetha ucokie mbeca icio na nuona kamwira nacio icio cithiete no rugano. Koguo uhoro wa gwikira system icio cikoragwo si very important. Nayo ni ya stock henege ya receive bia he andu ma receive cash he andu ma receive na M-Pesa ukumenya ati M-Pesa ni ingirire tiru kiki reconciliation icio he customer mendagirio indo makariha after 7 weeks 7 days agia 14 agia mweri ukamenya ni marihiri atia kana mathire na accountant magibangana na mbeca cikorera na ku. Yes. Koguo system ino hena irira bangwo bia-ini he irira bangwo stock-ini he irira bangwo hari aruti a wira he irira bangwo material ikigurwo system icio ciothe no muhaka ciaranirie na cithondeke company wega. Wow. Is a structure. Na structure no ri diraiga ikorwo e computer ini kwa andu ma computerizaga but on a manual ugo ndakwira haha harekuona haha harekuona na report ni ma reportaga makaigona makaripoti makaripoti he mundu haha ora reporterwa agakararify guothe agatika kaiga ni kwagira. Yes. No ucio ni mundu wa merchandise mundu wa production he production ira produce niki kiraima koguo maundu mau mothe ni ma system na system icio waga gucithondeka wega ndungihota gukuria wira tondu urigia na urionaga customer mokite kuma no kwarara-ini marara no ndurona mbeca by the end of the day
no muhuko racoka kuruta ugakora ugithie kuriha mishara nduri ugithie ukiriha bills nduri ukarigwo tereka guthiaga atia. First of all ndurahota ku understand numbers ciaku. Second system ciaku ni thuku na internal controls. Yes, koguo hau hothe no muhaka haline nigetha tuke gukuria wira tuke ya gatatu twiha gatatu riu mwiroreri riu ha gatatu. Well, let's do a sales strategy. Ndugire tukurie wira pio une gukuria ne twaka mathabu system ne cia ruta wira ureke tukurie wira. Wira utukukuria atia ikarai thi mugi atiriri industry no turiri niku tungihota gukuriria wira tugwetha social media branding tugwetha influencers tawangari tuguthie inoro kameme kana tuguthie media ni kana tugweta andu kana tugweka road show niki gigukorwo na mbeca nini na gituhe customers aria turenda. Kwa indo cietagwo boosting andu mekaga Facebook boosting no wahuthira $500 muthenya ni wekaga cost benefit at the end of the day. Uthio gakora mundu ureka nginya boosting ndari na system ya mundu wako ya thimu niguo by system iria twaririirie haria gutire na mundu ra comment gutire na mundu ya thimu yani it is just there we no $500 aratuma. Oh my. Koguo ri ino ne tuikare thi tugi atiriri na tugire atiriri ne twambire tweka ithabu turenda kwendia nguo $100 o mweri tondu ne tugire atiriri twendia 100 ndirakava guku twendia 100 ni ria mucio twendia 100 niyo turahota gukuriria wira nginya profit neho profit ne twoka riu tuiga atiriri wira uyu witu ri tukukuria atia twendie nguo $300 kana 5 makiria ni ha platform iriku iraruta wira wega na mundu ambagia na cheapest kindu ta boosting cia riu ndongiuga ati ndogo ingira social media hau ni hoturi kia hinya au ni hoturi uhoro wa door to door ni twaninire niguo ni waninire maundu makaya matirite. Yes, twambie hau ha gwika boosting ambia go create brand online toke next no wambia gwetha influencers niguo no wambia gwika indo twika email marketing kuringana na uria wira waku uria uraruta na maundu mangi maingi ni kuri maundu mundu athia kwa association ni kuri networking there are so many avenues muikare the muike sales strategy na muike sales strategy ri mundu arara maundu meri tura target ki at the end of the day how much are we looking for bese ni sigana turenda kuigitirira hau nigetha tuone kiki na then system citu ni iraruta wira taru ni tuonaga influencers and sorry to say I'm very expensive no ari ha mundu $400 $500 no rahota kumisha niki kiroka at the end of the day eka uri areka ri ni harakorwo na impact ni iriku koguo hau no muhako misha na tugio ndungi ta kindu ta billboard billboard ikostaga uguo $300 macio matatu wekira billboard hari yari ni kira kuhe ni channel iriku ngihuthira ya na ihenya ya gukuhe customer na ihenya. Yes, na one of the biggest channel ya kuhuthira thaici hari aturi ni brand yaku we mwene we uthie social media as a person you create a brand. Your face creating that brand by the way that is otherwise influencers imego kuria besa na maundu mangi no yoreka na you can do even so much better. You can do so much better no hare mundu iga amshaya makamera shaya gatia gakorokoro icio ciothe riu hau ne tumite as long as ni urenda gukuria wira no rore na no turore nginya andu aria thaici mareka wega in the market aya shiko wa ya andu meho urona mundu ucio na niwe uikaine ona duka yake ona ndiritwa no wiganiru hau ne hoturi where the entrepreneur ara create brand we mwene online koguo ngikwa mundu ni arathie that level no muhaka korwo agika guo na wana brand ino twa create ri ni twina system iria tugire customer moka ri kwina andu akumenderia kwina andu akumacokeria ciuria kwina andu after sales service kwina andu otherwise urikaga maundu no guku mwena uyu marketing is very expensive iri hanaga mai maraikuruka uguo magithiaga gutire customer retention ndungikorwo ri maga no ndura retain
Rĩu rĩ kwĩna andũ gũkũ ũguo mathondekete system atĩ kwĩna retention iroka. Koguo ndũrĩtũraga atĩ that much effort ureka ri brand yaku ni gukinya handu yambe kwiyonania. Ungikorwo ndungihota guthie that level because is a process urathie ukahora boosting nicio ka wega. Ugathie social media ugekiraga video gaku ugakendia na magana mau 500 100 gagakinyira andu gagakuhe calls nawe ugakorwo articulate gucokia calls icio no getha mundu ungiaga guteithia calls message ugacokia ukadeliver customer service niko yukagira ni urahota kwariria mundu wega nduri na mang'uri kiria uranania haha niki ura deliver. By the way, that is another mistake. No mundu kindu ndakuria akarigwa atiriri ikira ndironire no kio giki acoka gathie online agacokia na agakihura mbica akaiga atiriri wira wathukira hau wira no wambia guthukira hau. Koguo marketing ni kindu very very sensitive. Na ninyonaga andu aingi tutikiraga weight nyingi in the marketing. No gathie ugakora mundu agikwira atiriri kwa industry imwe uthie ugakora itigikagwo marketing teo tuge ni industry teire kuta animal feeds uthie ugakora ni farmers. Koguo angikorwo ni product yaku urathie kuruta in the market ni channel iriku kuhuthira no uthie kuria matura-ini ugeta farmers ukamera uhoro wa irio ukamera uhoro wa mifugo uria igagwo kigwikaga atia ugacoka ukamera sponsor ni irio ici nigetho. Koguo no muhaka auditamine ugi atiriri sector no ndiraingira ri ni njira iriku nguhuthira no uthie ugakora wholesalers na andu angi taru tha ici nginya wholesalers ni mareka marketing. Ungithie ugure kindu tha ici kwa wholesaler ona supermarket tha ici ni maikagiria mundu ka message ga kumwira mena offer. By the way, yes, exactly. Yes. Koguo ri ona ne monete atiriri reke tugie na customer turaka atia turaraniria uhoro wa guikaraga tuhingurite uguo nduka twetereire walk-in ri ni urokega kate ona andu tha ici ni na andu aya matukari nginya ni mamenye ni kuri online shopping. Yes. Ma supermarket ni mathire online. Ona niguo ndirona thiko ici rerwo shop online na makaheana ofa kuo nigetha mu shop ku. Yes. Na magakwira twina rider ukareherwo free. Koguo ri no muhaka tuthie na times iria ciekuo ukihuthira strategy ici tondu turenda gukura. Koguo ni tweka sales strategy ni twaikara thi ni tweciria atiriri wira uria turaruta ri ni channel iriku tukuhuthira na tukahuthira mwenzako tondu ti ya wira waku. Andu mendira gukofania na nikio ona he andu kugwetete mbere ndaririkana ni ukuona mundu ahingura nduka ona ni let's say ona ni ya M-Pesa o hari akihingura ri ungiaga kiona ni arakiruta wira ucio wega ndego kihingura haha niguo mama no riria giuka ha competition ri tondu igiria na mwana nyumba ri ndwimira atiri tondu ni ndigite ya M-Pesa ri uyu ndukamurehe ungi kwi biashara cigikaga uguo ni haritu no riu does it mean tondu ni okawe ni wahinga aca uha wathia na customer service customer kuri ni wa mamenya wega ni wa mariria wega ni wongerera tuindo haha tiga kwendagia tu M-Pesa rehe Equity ati mundu ni akuona atiriri ni akafadhali haha haku rehe kindu kingi uguo nigetha beat competition otherwise competition no ikoragwo kuo no we abo focus na wira waku otherwise ungi kuga aga ni bareko na kena ithu tukio nake arekona ni ukwaga gu focus ni ukwaga gu focus nawe kaundu gakana kaundu gakana ni gukagwetete hau mbere build a strong brand. Hau ni ho tuiga atiri hau ni ho turi hau ni ho turi branding ati brand yaku nirahota gukwariria nirahota kwendia wira waku angikorwo ni kindu ta kiu twaige uhoro wa tairio cia ng'ombe ni cina quality such a way ati andu ni maraiga ici ni ikoragwo wega na ni andu mararifana ikoragwo ci quality njega andu acio ni ma deliver na ihenya ni maragia wega ni mahuragira thimu ni nona ugathie extra mile for customer service for delivery ni moka na ihenya wahura thimu ni cokagio nginya utuku those things riu ugathondeka brand around that niki kiu unique
about you no muko muri eingi muraruta wira ucio no niki giki watwika wagia nakio unique ati ni meguka matige haria hangi nduthio kona nginya mbuciri ciarite raini uguo no rona urathio gathio haria mwico biu by the way niguo koguo nyama no nyama no ri mundu ri ari he niki giki areka makiria ni mutheru wa mukora ni araria wega nyama ni araheana dania andu atana nyama ni aragutiniria ri urenda ni muraraniria ni arakuhuri ona ni arakurimaindi tikwicireke angikuria customer service ithiete that next day ani akuria thimu akuria ari njina ndwirega kugura nyama ngira na niguo ndina nyama njega nguthimire na ndina raida haha kurehere yo mucii agutindika nginya riu gwikora ukigura ona kugura on the spot tondu riu ni mundu waku wow wathie kwi andu a keki ici makoragwo mari ngi few customer service ati ni urahota kwendia keki yo ni uramura wana wagura keki 5 ya gatandatu ngakuhe free ukwaga guthindiki ndukwaga guthi undu ungi birthdays ni ndoraga uguo ngaiga atiri no biashara has to be very intentional ndakuhe mwana wakwa birthday mwaka uyu ati nginya next year ngakuhurira thimu wago no gukona kadaya ritagaka ukandika mwana wa Regina muthenya birthday yake ni ngania ni muthenya uyu koguo ukihingura mweri wa April wena customer 50 ciana ciao cina birthday aya ngia gukuhurira thimu ni kuongerera tondu reke ngure uhoro wa customer service na uhoro wa marketing ungikorwo no guteng'eri uratengeria customer every day no muhako build a pool yaku ati ukingira mweri ucio ri ni uramenya ona andu aya ngidireka marketing mena guku thutha tondu ndaikia social media ndiramenya no kugura no ndina kwa 50 ndiramenya ni mekugurira atha icio kiaga uguo ri wathie ni mukawa ukamenya atiriri Regina na ng'ania na ng'ania ri maikara no muhaka mariuka kuri araji ungiaga tu maundu tatu ati uikaraga uguo uretero customer mweru muthenya ni ukuhingicika ndanathie handu saluni reke nguhe story gaka na ndiamenya thaa cigana ndenda gukuhe ngia mwico atwikaga Ghanaian here all right ukirikio guo na negatene ni miaka 5 mithiru he hindi ciimirite na tumaga ta macini na ni njuno ekaga uguo ukiuma uguo akwandika ritwo uguo ndakora Ghanaian iraini cio ndacionete na mundu uraciroro he namba akwira ucio muhurire na muthenya uria agakuhe ndukanatire akwandika uguo ukiuma hau agakwandika ugoka after 3 weeks kana mweri agatiga ku dialyze uguo ndirakwira wona watira hingo iyo ukamweterera mweri mugima ni uria booking she's intentional uguo areka uguo ri she's akingira mweri wa April ri ni mubuke wothe wewe uraiga atiriri gutire wira wewe ukaga kindaga gukiraga andu mundu akaumaga ona nduri namba ona nducugurika kumuria gacwire kahana atia hau neho turi you building a brand customer service andu ni mararirite nawe ni marakwenda nigetha moke magure reke tuthie ya gatano niguo tondu na ndagika 10 cinyiheire 10 actually tuthia mwisho digitigire access the right capital riria mundu araiga ni ndirenda kwandandura wira ri mundu eciragia capital na by the way capital koragwo na guku no na ndamugotera namba 5 ndire ndaiga ati ni capital renda biashara no renda customer renda system renda mathafu nigetha yuke yambie gwetha capital na guku thutha niguo koguo tiga gutengeraga gwetha ati ni capital ndirenda ona njuragia mundu urenda mbeca cia gwika ona ndakoragwo akimenya surely arenda mbeca ngamuria ati wena customer kindu ki urenda kugura ri wena customer mokite hau makaiga ukamera gutire tondu hena parameters wagwo ni kutik ndina customer no mbeca ndiri cia kugura kindu giki njuke ndikiendie kana ni kindu uragura wige stock haria mieri 3 gikangurwo mbeca ici urathie kurora mbeca ici ciaku ri profit ino ri roni roro rungia tondu tugia na idea ati ndakomba ngiri 500 ri ndacikira wira-ini ri ni gucokia nigetha ndihe roni ucio ni uru wambe weke ithabu giatiri ngiri ici twendiretio mweri ni ndiraciona already ati ona magana maya 5 mangiuka marege gucokia ri ndina ngiri iria twendi cia kuriha roni no gwiciragia na hau niho nginya
fegi mathakagira hakiri magakwira atiriri matanova maku maingire toka twarie no gutukwa milioni cigana ithano ni ndu atanova ici ciaku we ukarara ukirota ukiuga milioni ici ithano ngugura kirori njikiona maundu nginya utaraplanete ugathii ukoya mbia ukahia ukambia gucokagia mbeca urarigwo nete uguciika kejuge ya mwiso na ya mwiso ni shift your mindset growth ni mindset is not about money is about mind otare na hakiri cia gukura ndungikura koguo andu aingi matiaga gukuria wira tondu ni undu wa kindu kingi tondu vision yao ni ya kiosk ndari arakinya vision ya mini market athie vision ya supermarket koguo gabiacara gakari kararemwo karaikwo na hakiri icio na nigetha mundu athie na mbere uguo ndungireke ngwire ndunginyita ngiri 100 no nyite milioni with the same mindset ino menya tha ici kwi mundu angingira guo thuka mukawa tuge nguo akugurire nguo 10 agure nguo 10 guo cio kia ngiri 100 utari wahutia rucio wage kuroka uroke tha 4 by the way ugere Kenya bengo meira ni ndathukumire muno ndari onogu is a mindset ino yago ni gukwira ndendia milioni umuthi na rucio themwe ndi wira exactly hakirisi yani ni ukurite nawe mwene wikurie ni wekurie ni wahota ku understand mathafu ni wahota ku understand system ni wahota gweka marketing wega you aim higher na hakirisi kiate ashikure taici ni kuri maundu maingi ma gweka personal development ukalan online ukeona wena biashara yo nene most of the businesses yaga gukura tondu tutireyona ithui tukira ni kindu kiu kinene uraiga ni kuria na kunywa na gwika atia no mundu we wothe urona age skill ni mundu wiciritie na akamenya atiri biashara eno ri inginyita milioni 100 nguria na nyue na rucio ndoke wira wow ingiuka kwa ciuke magana milioni 500 mwaka no tukuria na tunywe na turoke wira wega arathie agikaga atia akiambataga ona ingigia branches 10 yes no ndiroka wira no ndika ABCD I'm just a normal person nona mindset yo most of us ni ukaga igeka atia ikehera na mundu taru ungiokora entrepreneur kuroke ni gukake undu go pa ona mundu ukaigwa ni ararire mbeca ciuka igathira tondu hakiri ri citiakinyite haria kiwango kiria na kuno kuothio kona entrepreneur ambia gwika wega kambia kwirogura gakari kega thie gofu ona ni urutire wira muno no tondu riu hakiri ciake cikambia kugucio ambia kuthie na kuria ri naguo wira ukambia gwika atia ugathithi ukambia gwikuruka maundu matandatu twagithikiriria na twamekira haha na ikorwo wina biashara kana ni uratanya guhoka ni ukurutithia nigetha tukirikiririe ni ngienda kumenya mistake iria andu makoragwo muno makimake nigetha agikorwo hena mundu ureka kaundu kau na njira nguhi nigetha arekebishe ni no njugira atiri o maundu maudaiga no mo mistake iria nene muno uhoro wa kwaga kumenya mathafu maku ndumenyaga wikaga atia we no kuroka kwaga gikindirio kia wira niguo wira riri urarerwo ni wendaga gukindirio to ria ngukwiko magiriria matumbi no na mundu urathie wira atinda mucene yani biashara ni enda discipline is an art that requires a lot of brain concentration and discipline discipline yo ti andu aingi mahotaga koguo no mwaka we pool hakiri ciaku hamwe uge na ungikorwo mundu ria wendaga to event no we andu mendete uguo ugokira ugathie hari ukagweithani uguo biashara-ini ugathie maku ni ukuremwo ni wira ugikura haha toiga skilling we kundu gigikinyaga hau kaigwa mundu ni akurire ni chairman ni athia gofu ni atigire wira able director is a process no biashara rire haha uguo ni enda concentration ni endaga operational efficiency actually reke njuge gaka mwisho niguo andu aria ndirakwira ndronire magi skill biashara Kenya tondu YouTube tuthomaga uhoro wa US na kuria kungi uria maruta biashara tigo turuta guku guku ni kwenda mundu wina thick skin biashara cia guku cienda thick skin
ndronire entrepreneur aria maimaga milioni 10 ogoka igana agoka magana matano agathie billion. There is one thing mahotaga, their operational efficiency, ni makindagiria wira-ini. Wow. Hakiri ciao ni hota kuingira wira-ini igakindiria na mundu ucio no akwire A to Z ya wira wake na ni mundu hota nginya kwirorera mathabu. Thengi muno Ndagĩtarĩ Regina Kĩng'ori. Na nĩndĩrona ona ndĩna ciũria nyingĩ muno, ona nĩndĩrona andũ makinyandĩkĩra makĩrĩ na maũndũ maingĩ, nĩingĩenda gũgĩkorwo ngĩmenya hihi tũngĩkuona atĩa, tũngĩkwarĩria atĩa, mũndũ wĩ hau arenda gũteithio rĩngĩ ona nĩ akorwo akĩigua kaũndũ nena kĩũria kĩuma-rĩ, tũgũkũrutia kũu? Aya nigoragwo social media, yari social media niho turi RWK Africa, mundu no atuone social media ni ciothe, ucoke udore Dr. Regina Kĩng'ori nginya TikTok ndi kuona ni njaragia uhoro muno wa magoti, YouTube ndi kuo na namba citu cia thimu no njuge 0728 897 429 0728 897 429. Thengi muno makiria na nitukumateithia gukuria wira. Mama ona ndirona nitugugwita ringi mawoni ugoka. Sawa, thank you. Thank you so much. Mwiroreri wakwa ni kuga uhoro no itanehera ni ngwenda gwikorwo ngikumenyithia uhoro mwega wa kambuni ino ya Pwani Oil no maragithie na mbere gwikorwo magikurehera wega wa Ushindi Multipurpose Bar Soap na nyingi. Wakimenya Saturday no tariki 11 mweri uyu wa kana mwaka uyu hena uhoro wa Pwani Oil gwikorwo na mugithi uria ugakorwo matura ma Nyeri no kambiriria haria Nyeri uthie Kibingoti Karati na Mukurwe-ini Uthaya Nyeri tauni Kiganjo urikiririe haria uguo na Rumoru. Undu wa magegania ni ati wiyumirie ucemanie na amemerekia a kameme kayuka muingi na nigetha ni andu ta mzima muthoni wa Wainaina na angi aingi. Oho ni ugacanjamurwo ni Zangalewa Troop and Dancers na nyingi mbeu njithi ni magagikorwo na kihitahitano kia Ushindi Goal Post and Spin the Wheel kuria magagikorwo magitugwo na iheo mwaki Ushindi mara that nie ngumutiga na ciugo cia gukwira ni wega uguo twagithoma horo wa biacara uthie na mbere gugwikorwo ukiandandura biacara yaku. Cemania nani guku kwa Kameme TV, humuka cemania hwaini wa rucio twamukire mohoro mwejitaga wa Ngari wa Njenga. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.